Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩu, President Kagame nĩ amenereirie kwĩingĩrĩrwo kwa mabũrũri ma Afrika nĩ mabũrũri ma nanja, na oho oria atongoria a Afrika manyitane nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Choosing to see the value in each other is a precious gift which anchors us firmly and confidently in our rightful place in this world. Kagame nĩ ongereire kuga nĩ nginyagia Afrika ĩhĩmbĩrie mogarũrũku marĩa makinyanĩirio nĩ ũrũmwe wa Afrika na mabũrũri kĩũmbe nĩguo gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. There is exceptional leadership and ingenuity amongst us everywhere, only that we have been accustomed not to recognize it as much. Oho President nĩ acokeirie ngatho mũingĩ wa bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa kũmũcagũra kwa ũingĩ, na eranĩra Rwanda nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitana na mabũrũri marĩa mangĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. President Kagame ahotanire itĩna rĩa gatatũ rĩa mĩaka 7 na gĩcunjĩ kĩa 98.7 harĩ igana gĩa kura iria ciaikirio, akĩringithanio na ng'ethanĩri yake Frank Habineza na Philippe Mpayimana thutha wa gwĩka mogarũrũku ma gĩgatiba kweheria gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa kĩagathĩkĩte mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthamaka matĩna merĩ ma mĩaka 7. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Njoroge wa Kimani.